Kanitha-inĩ wa Mutheru Joseph Kangemi kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩera rĩa ũkũngũĩri rĩathanĩtwo nĩ Ngemi, ndũhiũ na gĩkeno, etĩkia magĩkĩra ũira gũkunũrwo kwa mabatĩrĩ anana ethĩ arĩa mehothete gũtungatĩra Ngai, andũ na kanitha. Igongona-inĩ rĩrĩa rĩtabanĩrio nĩ mũthikabu Rodrigo Saldariaga kuma bũrũri-inĩ wa Ethiopia, rĩkĩhũthĩrwo kuonania mũtaratara wa ikinya gwa ikinya wa igongona, na arĩa matarĩ marĩgenera makĩgĩa na kanya ka mwanya ga gũtũũria rũgano. Ũyũ arĩ ta ũhiki wa kuonania nĩ matigana na maũndũ mothe matungatĩre kanitha, gĩko gĩa gũkoma thĩ gĩkĩonania wĩnyihia na kwĩhotha kwao. Arĩa mamũrĩtwo nĩ mabatĩrĩ anana, na thiũ ciao igĩkenga nĩ gĩkeno na ũgemu wa mũthenya ũyũ thutha wa kuoya mĩhĩtwa ĩno, o mũndũ agĩtarĩria ũrĩa ngoro yake ĩratuma thutha wa kũinĩkĩrĩria ikereka rĩa thabarĩ ndaya ya metungumania maingĩ. Ndĩ wa kĩũngano kĩa Jesuit, na ũmũthĩ ndĩna gĩkeno mũno thutha wa rũgendo rwa mĩaka 11 ngĩthomera ũbĩa. Ũmũthĩ nĩ ndakinyanĩria merirĩria mau ũrĩa ndendaga kuma ndĩrĩ kamwana kanini gũgatuĩka mũbĩa. Leo nimepokea daraja takatifu la upadri, kwa hiyo nimekuwa padri baada ya safari ndefu kidogo ya miaka 11 ya kazi za kichungaji, masomo, malezi tofauti, lakini namshukuru Mungu kwa sababu safari imekuwa nzuri na inaendelea. Mabatĩrĩ aya maigĩrĩirwo moko arĩ rũri rwa rũtha rwa gũtabania magongona kanitha-inĩ, rĩtana kũrĩ andũ ethĩ kũiyũkia mĩeke ya ũtungata rĩgĩikio. Ingĩenda kwĩra mbeũ njĩthĩ kana anake anini gũkorwo agĩthomera kana ũkĩenda gũtuĩka ũbĩa nĩ rĩtana. Ica ikuhĩ gũtikoretwo na nĩ gũkoretwo gũkĩnyiha mabatĩrĩ mũno, ũguo rĩrĩa kwagĩa na mabatĩrĩ maramũrwo na kanitha wa Gatoreki nĩ ũgeragĩria mathomo-inĩ ma ihinda iraya arĩa maramũrwo, ũguo nĩ ihinda rĩega mũno, na nĩ tugaga aciari metĩkĩre kũneana ciana ciao na iria ciraigua cina mwĩto ũcio ciĩtĩkĩre gũtonya kanitha-inĩ. Mothe kenda 10 nĩ kũrĩ etĩkia na ũtongoria wa kanitha kũmanyita guoko thabarĩ-inĩ ya kwerekeria etĩkia mũtaratara-inĩ wa wĩtĩkio mũtheru wa kanitha wa Gatoreki. Ũgemu wa igongona rĩrĩ ũhete kanya arĩa mamũrĩtwo na wĩyathi wa gũtungata gĩkĩro-inĩ kĩngĩ gĩa ũbatĩrĩ kanitha-inĩ wa Gatoreki, nao etĩkia magĩtigwo na matanya manene ma kwamũkĩra ũrĩithi mũkaru rungu rwa hinya ũrĩa mathukĩrwo nĩ kanitha. Ngĩribotera Inooro TV, ndĩ parish-inĩ ya Mutheru Joseph Kangemi, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati.